Gututhuka kwa murimo wa COVID-19 tariki 12 mweri wa ĩtatũ kuma watuthuka mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku bũrũri-inĩ wa China nĩ ũcũngĩrĩirie hahũ nene no na gũtuĩka mĩtaratara bara nginyo nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩrwo nĩ thirikari nĩguo kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Mahoya onamo maronekana kũnyita itemi inene na gũkĩrĩ ũguo President Uhuru Kenyatta nĩ erĩgĩte kwanĩrĩra mũthenya wa rũciũ ũkorwo ũrĩ wa mahoya ma gĩbũrũri. We acknowledge always that we are nothing without our God. And we have learned over time that turning to God in such times gives us not only comfort but also hope. Itua rĩrĩ rĩa President rĩokire thutha wa rĩtana rĩrĩa rĩakoretwo rĩgĩikio nĩ atongoria ndini citiganĩte na President agĩtara Kenya igũrũ rĩgiĩ kũhũgũkĩra Ngai. And after consulting a cross-section of ordinary Kenyans as well as our religious leaders, I have decided to declare this coming Saturday, which will be the 21st of March 2020, as a national day for prayer. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, mahoya maya makambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa thita cia mĩaraho marĩa magatongorio nĩ atongoria makanitha ngũrani na makonanio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũhe kanya kũrĩ Akenya kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgatabanĩrio thingira-inĩ wa iregi. To this end, I also appeal to our media houses and kindly request them to broadcast this event live on all our TV stations, our radio stations, our online platforms. Atongoria aingĩ kuma ndini itiganĩte no manyitĩte President mbaru makiuga atĩ ũyũ nĩ ũndũ warĩ kuo na kĩrĩkanĩro-inĩ na oho makaruta mwerekera wao wĩgiĩ makanitha marĩa magirĩtie andũ gũthiĩ kanitha makiuga atĩ ũndũ wagĩrĩirwo kuona no kuo andũ mangĩhoera. And what Hezekiah did is what many of the president, including the Trump, has done, to call forth God, to humble ourselves before God. Closing a church on Sunday, we don't feel that our faith is leading us there. We want to go to church and worship on Sunday. Nao atungatĩri a kanitha wa Evangelical gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marutĩte thikũ 14 cia kũhoera bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũrimũ ũyũ ũgwati makiuga nĩ mekũhoya ũrekeri kũrĩ Ngai angĩkorwo hihi bũrũri nĩ ũmũhĩtĩirie na oho makoria Christian othe manyitanĩre nĩguo merire mehia mao. No andũ a Ngai rĩrĩa rĩothe macemanagia makahoya makarĩrĩra Ngai tũrĩa Biblia yugaga Ngai nĩ acokaga akaigua mahoya mao na agacoka akamehereria mĩrimũ na akahonia nginya bũrũri. Nao Akenya matiagĩte mawoni mao igũrũ rĩgiĩ itua rĩa President makiuga nĩ rĩciria rĩega kuona mũrimũ ũyũ waya kũhuka na ningĩ nĩ metereire mũthĩ ũyũ makiuga nĩ makanyitanĩra othe nĩguo kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũgwati wa COVID-19. Mũtongoria wa bũrũri agĩathanĩte andũ macoke magwe maru-inĩ nĩgetha mathathaie Ngai nĩgetha aiguĩre bũrũri ũyũ tha nĩ ũndũ mwega mũno mũno mũno. Niĩ mũthenya ũcio wa rũciũ wĩgiĩ mahoya macio ma bũrũri ndĩwetereire mũno ona ndĩroria ko mathaa nĩ marũgagio mũthenya ũcio kinye wa rũciũ. Akenya othe nĩ morĩtio gũkahoera harĩa mũndũ arĩ na angĩ magetĩkĩrania atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrehe mogwati maingĩ kũngĩkinyanĩria atĩ nĩ waga kũhĩtanwo naguo ona ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.